Kwa rita rĩa mbere muthako wa e-gaming ni uruguritio guku bururi-ini na muoroto wa guteithĩrĩria mbeu njithi aria mangĩenda gukorwo makionjorithia taranda ciao thiini wa muthako uyu uria mabũrũri-inĩ mangĩ wĩkĩrĩirwo na gĩkĩro kĩnene. I don't play professionally. I see at home when my friends are playing. I enjoy, like, it's leisure for fun. Yeah, but today I decided to participate and compete. Muthako uyu urakuruhania ngucanio cia FIFA 19 na Tekken 7 iria irathakwo na makereka 10 ma icagi-inĩ na 5 ma gĩkĩro gĩa county. Ahotani gĩkĩro-inĩ kĩa icagi-inĩ marakorwo makiamũkĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi 20,000 gũkũ ahotani ya county makiamũkĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 kuma gwĩ kambuni ya Safaricom ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire ngucanio ici. Kũngĩna kwĩ ihenya-inĩ ikereka rĩa Paris Diamond League, Mukenya Benjamin Kigen ararĩkirie arĩ wakĩri ihenya-inĩ rĩa mita 3,000 kũrũga maĩ thutha wa kũigwo thĩ nĩ Soufain Al Bakhali kuma bũrũri-inĩ wa Morocco, ũrĩa ũrarĩkirie ihenya rĩu na ndagĩka 8 na sekondi 6.54. Bajar de 8 así ha sido 8:06.64. Para bajar de 8 así ha sido 8:06.64. Nake Ronald Musagara kuma bũrũri-inĩ wa Uganda nĩgũraiyũkirie ũhotani ihenya-inĩ rĩa mita 1,500 gũkũ akĩiga thĩ Ian Suleiman na Jacob Ingebrigtson na gũkorwo akĩiganania rekondi yake ya hau gabere ikereka-inĩ rĩa ihenya rĩa Birmingham Diamond League.